Na aini aingĩ maumĩte Gatanga constituency. Tũkiuga kũrĩ ũtonga maita merĩ, kũrĩ ũtonga wa indo physical, kĩndũ ũngĩhutia ta ngari kana mũgũnda, na kũrĩ ũtonga wa meciria. Ũini nĩ ũtonga wa meciria. Gũikara thĩ ũcore rwĩmbo rũrĩa rũgũkenia andũ othe ti kaũndũ kahũthũ, ĩtiguo? Na nĩkĩo twĩ ta andũ a Mũrang'a o mwaka o mwaka tũhingaga mwaka na kĩndũ gĩtagwo Kikuyu Music Festival nĩgetha tũnyitĩrĩre aini a Mũrang'a. Hau ĩtiega, hau ĩtiega. Mwaka ũcio ũrarĩ ho twathire Gaturi kũrĩa Kĩarũ constituency mũkũrũ wa Nyagathanga. Mwaka ũyũ tũraugire tũgũka Gatanga constituency Gatũnyũ market. Hau ĩtiega. Na ona tũgĩka maũndũ megiĩ smart city, bara ĩno ĩ haha nĩ njũĩ tũtimĩrĩkĩtie no nĩ kũrĩka nĩgetha andũ a Gatũnyũ makene. County nĩ ĩnyitagĩrĩra ĩgekĩra rami, tũgĩkĩra kũrĩa twĩtaga Kariara Gatũra, tũgĩkĩra Ithanga kũrĩa twĩtaga Kaguku market. Ĩno ya gatatũ tũraugire tũgwĩkĩra smart city gũkũ kwanyu Gatũnyũ. Na contractor nĩ twarĩtie na MCA na mwathire MCA mwega mũno. MC akĩndindĩka akĩnjĩra ona kuo njĩkĩre Gatũnyũ ona inyuĩ mũkenage. Mũgĩũka thĩinĩ wa thoko yanyu mũtigokage ndaka-inĩ. Ĩtiega hau. Na tondũ Gatanga wathiĩ mwena wa Kandara kũrĩa twĩtaga Gacarage, Rũchũ wathiĩ kũrĩa twĩtaga Kabati, wathiĩ Keno, wathiĩ taũni icio ingĩ cia Mũrang'a iria cina thoko, twĩna program ĩno. Of course twĩna other program cia ũcũrũ. Ciana nĩ inyuaga ũcũrũ? Ciana nĩ inyuaga ũcũrũ? Ona program ciĩgiĩ kandi ĩtagwo Kang'ata. Kang'ata ĩnyitagĩrĩra andũ arĩa mena moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na nĩ tũramũheire mbembe cia kũhanda, nĩ ma? Na mbura nĩ ĩraurire. Ngai nĩ agũteithĩrĩria Mũrang'a tũgĩe na magetha mega tũnine ũkĩa. Ĩyo nĩyo vision itũ na Ngai nĩ agũtũma ĩhinge. Ona gũtindĩka thibitarĩ citũ nĩgetha tũkorwo twĩna better health system, Mũrang'a itũ ĩthiĩ na mbere na maendeleo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkugĩte nĩ tũgũka gũ support aini. Bwana Gacica, ũka. Kwĩ hĩndĩ twarĩ kũndũ twĩtaga harĩa Gatanga night. Ũka Kĩgia, Kĩgia ũka. Kĩgia kana Kamande ũka. Andũ aya twarĩ na inyuĩ. Good. MP arĩ. Ũyũ MP wanyu, mũreni makobi, makobi, mũreu, mũreu, mũreu. Mũreu no anjĩtire ũkĩnjĩra support aini, ĩtiguo? Na ngĩranĩra mbeca, nĩ ndacirehe cash kĩmbakĩ, aini a Mũrang'a arĩa mwanjĩtĩte ici 500,000. Bas, icio mbeca wanyita. Nĩ aini thirikari ya county ya Mũrang'a. Haya, haya, njoke nengere 50,000. Haya, icio nĩ cia aini ũrĩa mwatũ ndamwĩrĩire. Nĩ mwana ciakinya. Haya, ngojea, ngojea. Nake Bairo, nake Bairo. Gacica. Nake Bairo. Nĩ njũĩ. Nĩ mwaka tũmũnyite tũmwĩre pole. Nĩ nĩ aranyua ndawa. Nĩ aranyua ndawa. Koguo nĩ wega onake tũmũ support nĩgetha tũhote gũtindĩka kaũndũ kau kangĩ. Koguo rĩ, nengereria ici nĩ 50,000. Ũthiĩ ũnyue ndawa. Ũthiĩ ũnyue ndawa Bairo. Andũ a Mũrang'a nĩ mamwendete, ĩtiguo? Mũthiĩ na mbere kũina nyĩmbo nginya nyĩmbo cia kũini maũndũ ma Ngai, tũtindĩke maũndũ macio. DK rĩ, DK, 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 onake anengerwo kĩndũ, onake anengerwo kĩndũ. Nyambe njuge aini arĩa othe mokĩte haha he kĩndũ county kũmanengere, nĩ ma? No tondũ nĩ mwauga DK ciake cioneke, Onake rehe 50 anengerwo. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa neke ndĩmuonie ciana ciakwa, kujeni watoto wangu, ndĩmuonie ciana ciakwa, then rĩ neke twarĩrio nĩ MCA. MCA introduce members of the county assembly. Andũ aya nĩo mahĩtũkagia budget, nĩ mwanyita, nĩ marutaga wĩra mwega tondũ maũndũ maya tũreka tũtingĩrĩ hau. Hey. Gatonyo, hey! Gatonyo ya! Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndikwenda kwaria mũno, ngwenda kuoya kamweke gaka na njĩra ya mwanya. O andũ aya magĩcoka na thutha hanini kahora kahora, nyambe recognize presence ya waheshimiwa arĩa tũrutaga wĩra nao kũrĩa Murang'a County Assembly, na nĩ ndĩramona haha MCA arĩa othe me gũkũ, ũkai haha, ũkai ũkai na haha, aya angĩ twĩ haha, ũkai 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 na haha. MCA arĩa me gũkũ, kuhĩrĩriai kuhĩrĩriai nĩguo twĩke kaũndũ kana ihenya. Nĩ ndĩramuona kũrĩa hema-inĩ, tũthiĩ tugĩte marĩtwa, na ndakũhe kamero gaka ndũkarie maũndũ mangĩ tiga kuga rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte, kana tiguo-i? Nĩguo tũine, kana itoguo? Koguo nyambe nĩ mahe ũyũ nguhĩrĩirie, nyita wĩyarie. Thengio mũthĩ tũkire rwĩmbo ti ũhoro wa siasa, itiguo? Gatonyo hae! Thengio mũno mũrĩ andũ a bata, njĩtagwo Warispa kuma kũrĩa Kĩmoroni. Asante sana. Gatonyo hoye! Hoye! Nĩ mwendete Father Alex na Kang'ata. Hamarĩtwa njĩtagwo Jane Mukami AKM Super kuma kũrĩa Mathioya. Merry Christmas. Thank you. Gatonyo eh? Gatonyo ah. Kang'ata eh? Kang'ata. Father Alex eh? Father Alex ah. Njĩtagwo Mama Kang'ata, gwitũ nĩ Kĩharo kuma kũrĩa Wango Ward. Asanteni, Merry Christmas. Niĩ ndiaragia mũno, andũ a macani matiaragia mũno. Njĩtagwo Musa wa Mĩrara kuma Kangarĩ. Hoi! Bwana asifiwe. Njĩtagwo James Karanja Kavera kuma Kamahũa Ward. Thank you. Nĩ twaigua nĩ twaigua. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Hilary Mũigai wa Mũcoki, nyumĩte Icagaki. Mũrĩega. Njĩtagwo Macigo kuma kũrĩa Murang'a taũni ĩrĩa ĩrĩ our county headquarter. Geithĩkai ũguo. Asanteni sana. Kang'ata eh? Kang'ata a. Waziri eh? Father Alex eh? Mũrĩega andũ a Gatanga. Mũrĩega andũ a Gatonyo. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Kagori, MCA wa Rwathia. Na niĩ njũkĩte haha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tũcapoti Irũngũ wa Kang'ata 100% nĩ tiguo? Kang'ata wa marũa tano tena nĩguo? Kang'ata tano tena nĩ tiguo? Na mũnyitĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua. Thengio. Thengio. Amarĩtwa njĩtagwo Mũnga, MCA wa Mũrarandia. Asanteni. Kang'ata! Kang'ata! Mama mazingira hapa Gladys. Father Alex eh? Kang'ata eh? Hamarĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Mwangi kana Mwangi wa M-Pesa, MCA wa ward ĩgwĩtwo Ngĩnda. Nĩ mũkũnyitĩrĩra Gachagua? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ kũhorera. Njĩtagwo Reverend Esther na tha cia Ngai, ndungataga na kanitha wa ACK, nganominĩtwo kũrũgamĩrĩra andũ arĩa makona mawatho. Ngai amũrathime na nĩ ndamwendithĩria thigũkũ ya kĩrathimo. Watu wa Gatonyo oye! Mũrĩega? Nĩ mwendete ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata? Njĩtagwo Boni, thurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Mũthithi. Nĩ mũĩ ndũnyũ ya Mũthithi? Rĩu mũngĩgoka kũu mũkanamenya njamba nĩ ĩrĩkũ. Na ithuĩ twĩ ta thirikari ya kaunti nĩ tũraruta wĩra wega. Ngai ndakĩmũrathime. Gatonyo ĩ! Gatonyo a! Kibe wa Sare Ithiro mwena wa Kandara. Asante sana gavana nĩ gũtũrehera ndumo gũkũ Gatonyo. Thank you very much. Kaba kaba kĩo mũrĩaga andũ a Gatonyo, mũrĩaga rĩngĩ ithe mũtiganie ũndũ retha. Aya, niĩ nĩ gĩkeno ndĩ nakĩo nĩ ũndũ wa gavana kũrehe ndumo gũkũ, na gavana ngwĩre twĩna studio njega mũno kũrĩa Kĩrwara, na no nyende tũgĩe na competition cia sub county, ũrĩa ũgũcinda ũkamũhe ũkahe andũ acio mbia makarekodi rwĩmbo haha Kĩrwara nĩgetha tũhũthĩre studio ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asanteni sana. Gatonyo ĩ! Gatonyo a! Ũyũ etagwo Gacoi wa kuma kũrĩa Kĩhumbu-inĩ na nowe deputy speaker, mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo maita maingĩ mũno, maita matatũ. Gavana Irũngũ wa Kang'ata arĩ kanjũra mũthenya ũmwe akĩambata ngathĩ tondũ Ngai nĩ amũrathimire na ndamũhingĩrĩirie handũ, tondũ Ngai angĩorota kĩndũ gĩthiaga gĩthiĩte. Kũrĩa gwitũ Smart City tũramĩtwara handũ hetagwo Mũkarara. Gavana Ngai akũrathime. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gavana, aini aya nini magakonsidwo ta aini aya nene nĩgetha tũrere njaũ citũ ihote kwambata. Ngai amũrathime. Andũ a Gatonyo tũgeithanie ũguo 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 ũguo. Wapi nduru ya gavana Irũngũ Kang'ata Murang'a County? Njĩtagwo Gathea wa Njeri. Ĩĩ, na nĩ tũkũina nĩguo ona tũtinĩte kuma gũcamithia Kĩarũtara nĩ aracoka haha ona ini acio angĩ othe na hau nĩ hega. Asante sana. Nĩ tũkũina, nĩ tũkũina. Okay. Iyo. Ĩĩ. Nĩegwĩtwo, nĩegũka, nĩegũka, nĩegũka gwa kahinda gaka. Kahinda gaka njoe kamweke gaka nyambe njĩte our deputy governor atũ introducere ageni acio angĩ mokĩte gũtũcerera. Karibu. Thank you mũno. Gatonyo ĩ! Gatanga ĩ! Murang'a ĩ! Niĩ ngetwo Munania na nĩ niĩ kanda ya moko ya gavana wanyu Kang'ata. Nĩ mwendete gavana wanyu? Nĩ mwendete gavana wanyu? Tamaka aoire mwanake taniĩ agĩtuĩka deputy governor kuma gũkũ Gatanga. Hũrĩrai gavana wanyu rũhĩ. Nĩ mũmwendete? Nĩ muonete maendeleo ũrĩa mathiĩte thĩinĩ wa Murang'a? Nĩ mũmonete? No nga mũrenda gũcenjerio njamba ĩno? No nga mũrenda gũcenjerio njamba ĩno? Nĩ mũrathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra? Na niĩ ta deputy rekei ndĩmwĩre, wĩra wakwa nĩ kũrangĩra njamba ĩno. Atĩ wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ? Tũrangĩre njamba ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa maendeleo ma Murang'a. Na niĩ ndĩ haha ndĩ ta mũndũ wa Gatanga tũtigĩrĩre atĩ maendeleo nĩ makinya ta gũkũ Gatonyo na nĩ makinya gũkũ Gatanga. Mũtikĩhũrĩra gavana witũ rũhĩ. Asante sana. Ndirenda tuoe mahinda maingĩ, ndĩrenda nyambe ndĩmwĩtĩre atongoria arĩa matũgeneire. Nĩ mũkwenda ndĩmwĩtĩre atongoria acio? Haha twĩna Mheshimiwa Moses Kuria. Haro haro. Andũ a Gatonyo mũrĩ o kuo? Mũrĩ ega? No mwĩyũmĩtie? Ona ciathira kara? Ona maũndũ maritũha? Ngeithiei ũguo andũ a Gatonyo. Nĩ ũmũthĩ njũkire nĩ ũndũ wa itũmi ithatũ. Wa mbere nĩ ũndũ wa MCA wanyu ũgwĩtwo Father Alex, nĩguo tondũ nĩ mũrĩ mũrata wakwa, na niĩ njikaraga haha Thika Greens, na niĩ ndĩ mũndũ wa gũkũ mũgumo-inĩ, na ithuĩ andũ a mũgumo-inĩ twokĩrire tene tũgathure Father Alex, nĩguo. Nĩ mwendete Father Alex? Nĩ mũkamũcokia? Nĩ mũkamũcokia? Nĩ mũgokĩra tene tũmũcokie? Wa kerĩ, kĩmũndũ gĩkĩ tũgĩtaga kĩmũndũ, kĩmũndũ kĩa rege, gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ mũndũ wakwa na gũtirĩ hĩndĩ ngamũrekia. Maũndũ ma Kang'ata kĩa ndĩramũteithia kũnyitithania Kang'ata kĩa na Taifa kĩa cithiaga kwa nĩguo maũndũ ma EPZ itũ gũkũ Makenji Gatanga, maũndũ ma industrial park, maũndũ mau mothe Kang'ata twaragio mũthenya nĩguo. Nĩmamenya niĩ na Kang'ata tũhanaga andũ a ngoma ũguo, nĩwamenya ũguo kana mũtiũĩ ũguo? Koguo nĩwamenya ithuĩ tũrĩ andũ a nja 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 nja, twĩna Kang'ata nĩguo. Wa mũico Mheshimiwa Mũrĩu, ya Mheshimiwa Mũrĩu na Mheshimiwa Mũrĩu nĩ kwenda gũtũma kĩama, nĩ kwenda gũtũma cira gũkũ Gatanga. Kwĩna aikia a kura aingĩ mũno na no nginya Gatanga ĩgayanio nĩguo. Gatanga we, we Mũrĩu, mwathiĩ kũrĩa bunge ndaigua mũkĩhenio atĩ tũtikae kũgayania. Ũrimũ ta ũcio mũrege, ngoma ta icio mũrege nĩguo. No nginya twĩke boundaries review nĩguo, kama sio sasa ni sasa hivi. Onanie wakĩo indo ta kũrita ndoka nĩ nyonaga ta kũrĩ mwene ndoria.